Nikugite na miario mingi ya Muini Ngaruiya Junior thutha wa kugwa na kuoya maguru iguru na gwikora akinyururio muno ni aini na amemerekia oro undu umwe na andu aingi nenda-ini. Uu ni kurumirira na kiria kironeka ta kwehererio giti ni muiritu umwe uria ungirora video ino wega ukuona akinyita kanua ni kumaka na thutha ucio kwehera hanini na kuoneka ringi agitheka tumitheko twa kumaka. Ngaruiya akimeria giconoko kiritu mbere ya atongoria na muingi na kamera ciothe cimumurikite. No rugano ruru rugithiaga na mbere ni ati andu matireciria uria muiritu uria ureheririe giti giki araigua ngoro-ini, na nikio mwene igongona riri Evangelist Maseno Ngari wa njanjo ya muturire ya Kameme TV na Kameme FM arikitie kwaria ndeto ino ni tondu muiritu uyu ni agite na guoya munene na kurigwo hihi Ngaruiya aramwiciria atia na andu aria mendete Ngaruiya mamumenya makumwika atia. Kuringana na Maseno Ngari ni ati Ngaruiya okire mucemanio uyu ugithie na mbere me hamwe na Minister Moses Kuria na akiona ni wega atongoria o mareherwo ite maikare oro hau stage tondu nduma ni yarikitie kuingira. Hau niho ite cianjirie kurehwo stage kimwe thutha wa kiria kingi. Ngaruiya agitongoria mihang'o ino akinengagira ashas acio mari hau nigetha mabange na niho muiritu uyu ekaga o uria mekaga na agiciria Ngaruiya ni kumune aramune giti agucie akige hau thutha, no kumbe ni guikara eguikaraga thi na ndagika iyo ari thi oete maguru iguru. Riu Maseno Ngari ni ahoete urekeri kuri muini uyu akiuga we ni aconokete ni giko giki na ti itanya riake kumuconorithia ona kana gukorwo na haro nake, na ino niyo ndumiriri yake kuri Ngaruiya. Nindirenda gutheria uhoro wa Ngaruiya no hoe murekera ni undu woguo gwathire. Ngaruiya nie tutire bara na nioi na nie ni munjui wega, nie na bara tutikoragwo hamwe. Uhoro wi haha, Ngaruiya akinyire igongona twi njukua-ini process ya twa Launch Foundation agiuka na idea ya kurehe iti hau iguru leaders maikarire o hau njukua-ini, koguo arehaga akineaga ashas magakibanga. Koguo muiritu oire giti o uria moyaga. On behalf of all both physically and online who are at my function, I want truly to apologize to Ngaruiya Junior for what happened. Ona ni muĩ nie bara cia ona ndieruagira ta kuu kuri andu mokite kiharo before nginye na ngari ya black na matiendaga kuona ngiruta wira uyu, na MC angiamaniriire kuu ni kungiaumirire mwaki. Ndiui matumitwo meke atia tondu matiakiaririe ona njumundie amorie, no nderwo ndaugire matikaririo ni mundu tuone marenda atia. Ngugi Isaac Miri wa Ngeci thengio ni gukorwo mwi maitho makwa. Isaia 49 kamuhari ka 16 karauga uu, the Lord is always with me in his heart. Iyo niyo ndumiriri ya Evangelist Maseno Ngari uria wari muthagania wa igongona riria riahanikagira kiharo-ini kia Ruiru. No nake muini na mutabani wa magongona Paul Mufia nionekete kuonania marakara make kuri aini na amemerekia aria makoretwo makinyururia Ngaruiya nenda-ini, na muno ni undu wa gukorwo mamutiganiirie riria nyina wake akoretwo atakuigua wega mwiri. Andikite rurenda-ini rwake rwa Facebook, mami wa Ngaruiya Junior akoretwo e murwaru na ni arabatara uteithio witu, no ndi mumaku ni arata amwe a Ngaruiya kuona ni moyo uhoro wa ndwari ino na matiaragia. No Ngaruiya agwa na giti Ruiru Stadium mararia makenete fiu na undu ucio ugatrend fiu, na harikorwo uguo maratindika ka video kau niguo maratindika uhoro wa hindi iyo kurari na harambee ya mami wao ma mbeca ni cingionekire na itigare. Andu a Ngai ni twendane muno. Elie madera Elie toabata Atego soai Eligo soai Eli madena Adieta Luka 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 ya mwisho Dokiroge ya mwisho Ahara moyo didara kanagia Tado moje deli moyo Yengegire konoria moyo Gete dara sono Yengegire konoria moyo Gete dara sono Elie kake na tiahida mohana jato Ayu soro wabuwa Wapindulu ya Moses Kuria Wapindulu ya Reverend Bendi. Asante sana, thank you. Karahithio ndagika 5 nigetha turikiririe tuka mwena uyu riu wega. Ikaraithi
Thank you.